ya Inoro TV. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ndakena muno ni mwanjira ni mwakena muno ni andu acio tuma nao Miracle Baby odumwe na Karo Katuna ndona moto mandumiriri njega haria hothe muri. Asante sana ni undu wa wendo wanyu munene. Kaka ni kahinda ga tabarĩra ya kimuri no mbere gutwarite monorogi wa studio nigetha cemania na mundu gwitwo Mike Jenga reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji bũrũri ũgĩthie na mbere na gukinyaniria kiumia kia ugitiri na ubacĩrĩri barabara-inĩ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi no rumũrĩkĩtwo riboti cia ciĩgiĩ mitino ya barabara ikionania ati kuri ona gatithio na tauria marikso mohoro gito Julius Karaithi wa munene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi rugano rwa minyamariko iria iragererwo ni aria maranakuruhanio na mitino kumana na mahitia mekire makwaga kurumirira watho ona kana gwikora mitino-inĩ ibatie kuruta githomo kinene kuri atwarithia aingĩ kana acio angĩ a nduthi. Hindi ciothe rĩrĩa mutino wa barabara weyumiria kiuria kia mbere kĩrĩa gĩũka meciria-inĩ ma aingĩ nĩ kĩa nũ wakuruhana arĩa mahutio na kĩrĩa kĩa ũcũngĩrĩria na njĩra aingĩ yambaga kũringa atwarithia a nduthi arĩa mekoraga haceke rĩrĩa mutino waumĩra. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA yonanĩtie atĩ nduthi irio mũhari-inĩ wa mbere harĩ maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya mĩtino ĩno ĩkiumana na mũtugo wa kwagĩra kĩene mawatho ma barabara. Hiyo siku nakumbuka vizuri sana, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9 2014. Bibi yangu alikuwa pale hospitali, sasa alikuwa maternity, na wakati alikuwa anapewa kale katoto, sasa alikuwa ananipigia simu ananiuliza, sasa nimepewa mtoto, sasa utanikujia lini? Wafata uka sekta-inĩ ya nduthi nurabatara kindu kia mbere wambe uthie driving utuike dereva qualified, dereva uwe mawatho ma barabara na nigetha tugerie kwepukana na mitino ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa barabara. Wa kerĩ, nduthi nĩ ĩrabatara ĩkorwo na insurance, no hena challenges nene mũno ĩho mwena-inĩ wĩgiĩ driving license. Driving nĩ ĩgĩte goro mũno. Ona kũrĩ ũguo bũrũri ũkĩrora gũkinyanĩria kiumia kĩa ũgitĩri na ũbacĩrĩri barabara-inĩ, atwarithia a nduthi matarĩirie ng'ano cia nduthi mũhũthia ũrĩa maheyagwo nĩ atwarithia a ngari arĩa maugĩte thutha wa gũcũngĩrĩria mĩtino macokaga kũũrĩra nayo thabarĩ ya gũkinyĩra ihoto ciao ĩgatendera. Nĩ tũtete andũ tuge mũri ũkĩendwo andũ tana oguo nduthi kũgũthana kĩongo gwa kĩongo tukaruciana kĩitũ andũ tũrendete mũndũ gĩkũra ũyũ ararĩ tukamaruci no nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tũkuga atĩrĩ haitio nĩ kĩndũ gĩtĩtha gwĩtio kĩbata mũno. Hena bece tumokire mbere kũngĩthikĩria mũndũ ũcio rĩ no tore mũndũ kahora harĩa athiĩ rĩ ona customer ake narĩrĩa ndarora mũndũ wa ihenya arora mũndũ amũtwara kahora. Sasa jameni, nikauliza watu wa bodaboda, si watu juu unaweza sikia mtu wa gari akisema kale kama mtu wa bodaboda na akakaonga. Sasa kama mimi ligongwa na gari yenye ligonga ikatoroka na ikukuja kwa pale ilikuwa hospitali, nikatumia hela zangu kwa hospitali, ilitumia 480,000 na nikatoka tena nikarudi tena siku nyingine kurekebisha mambo ya hii mguu ya chuma. Irema ici cia mĩtino iria ciatũmire amwe magurare mĩĩrĩ na gũte mĩoyo kũrĩ arĩa marĩ muoyo irutĩte gĩthomo kĩnene. Wakati nikavuka njia, hiyo gari ilikuwa imetoka huko juu ikiwa na mbio sana, ikaingia side ya Elephant Corridor, ikanitoa kwa gate ya Elephant Corridor. Niweza kupata ajali hapa asubuhi tarehe 6 mwezi wa 9. Kwanza nikagunjwa hii mguu mara 3 na mkono mara 2. Ndio ndemori matiga mahenya mau manene mũndũ atwarithia nduthi na wĩigĩrĩrĩki okorwo nĩ harĩa heritwo speed upunguza speed wakipunguza speed no rĩu no gũthiĩ wakora nduthi nĩ mahenya no kũu tiguo gũkĩruta wĩra. Amwe ya arĩa magurarire na gũtũria irema ici nĩ mateire thaha wa wĩra ũyũ na rĩrĩa maigua nduthi ĩkĩruruma macokagia meciria mao kũnene mũno amu wanarumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa kahauka. Siku moja ikatokea vile ujui yani kenye kimewahi kutekea yani kutokea
Sasa kikanitokelea vibaya, nikaanguka pale, nikavunjika miguu yote, na ilikuwa na pikipiki, nikavunjika miguu yote. Mguu moja ikawekwa chuma na hiyo ingine ikawekwa chuma. Ulikuwa mwaka wa 2014. Sasa na maisha yangu ikaenda down zaidi. Kwa hivyo ningependa serikali tuweze kusaidia hapa, hii njia ikue ipanue kidogo, magari ziweze kuwa zinapitana, sababu zile zinaisha mbreki huko juu zinakuja na mbio sana. Njia inakuwa nyepesi sana. Ruhonge rwa nduthi rugikuraga na gikiro giki, atwarithia a nduthi marauga hari na bata wa mitaratara miandandũku ya kũramata yarirwo na makiria githomo kigie bata wa uguni wa kurumirira mawatho. Nduthi rode meria makoro mekini muno, okonyo rame okonyo tothie no okonyo urenda gukorwo wi nduthi-ini. Andu aingi tari twaingira mambura-ini ni magigagira mohoro-ini ma drugs, ukakora mundu ni anyuire njohi, oko mundu ni enda gukorwo akinyua njohi, mundu no ige nduthi yake, oko mundu no nginya akinyua ucio oko ni gwendete akaba akorwo oko nta guthia thi kunyua agakorwo nduthi ndari nayo ati ona ngithie anaku bara-ini ndangiona mutino. Sasa nikauliza, jamani, na mimi ni mtu kama wewe, si ndizi wenyewe juu ukikataa kunizunga mimi nitakusunga aje brother. Sasa mimi naomba watu wa magari watu kuwa makini kuangalia kwa watu wa bodaboda, juu watu wa bodaboda wanaumizwa sana na watu wa magari. Kuma tareki 1 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka uyu nginyagia tareki 17 mweri uyu, riboti ya NTSA ironania atwarithia 1045 ni makuruhanĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara. Cia nduthi kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Wega muno mundu gwitwo Julius Kareithi wa Munene ndwa riboti